Nĩitwarĩria hihi rĩgũkinyia mũthia ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo igoti-inĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 9 kũrũmĩrĩra cira ũrĩa wahandĩtwo igoti-inĩ nĩ rũhonge rwa gũthingata wĩigĩrĩrĩki ũhũthĩri-inĩ wa kĩgĩna kĩa mũingĩ TISA mwaka-inĩ wa 2013. Igoti inene rĩgĩteanĩria watho ũyũ mwaka-inĩ wa 2015 rĩkiuga nĩ mũgarũ na watho. Itua rĩrĩa rĩacokire rĩkĩgarũrwo nĩ igoti rĩa gũcokia cira riko, no ũmũthĩ igoti itugiru nĩ rĩkindĩrire itua rĩa igoti inene na gwĩtĩkania narĩo atĩ watho wa CDF nĩ ũragarara gatiba. Akĩrekereria itua rĩrĩ, mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte ambunge gũkorwo makĩramata kĩgĩna gĩkĩ nĩ mũgarũ na watho wa ũgai wa kĩgĩna hamwe na watho ũkanainie na kĩgĩna kĩa mũingĩ. Watho ũyũ oho nĩ wagarĩrĩte mawatho megiĩ mĩhaka ya mahinya gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari cia kaunti, kwaga gũkuruhania mbunge ya Senate mĩhang'o-inĩ ya kwambĩrĩria kũrutithia wĩra kĩgĩna gĩkĩ kwarĩ mũgarũ na watho, na watho ũyũ nĩ kĩremithia mĩhang'o-inĩ ya wathani matũra-inĩ. Bilioni 50 nicio irarĩ irekererio kũrĩ kĩgĩna gĩa CDF kuma kũrĩ thirikari nene bajeti-inĩ ya kĩgĩna ya mwaka wa 2022-2023. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.